ngatho na gicagi gia gwito gia Kyawarigi asanteni sana ni kunyenda kunjindaragira ni njigua wega riria ndagithie kuria mucii jeshi kanjira ni ndirораgira ni ngenaga muno makiria mundu gwitwo Lisa asante sana ona urauga we mutambo-ini mundu retwo Kevo Smarter. Thank you very much. Wajohi Martha. Nindakona muno mwena hamwe na mundu gwitwo Lydia Mua ukauga we mutambo-ini o hamwe na mundu retwo Esther Karanja. Thank you very much. Ona wera kenjira we mutambo-ini Wanjiko Dirago. Thank you muno ni kunjindorera. Serene Splendor. Ucio ni mwiritu witagwo Pauline undumaga njiri handu hegwitwo TRM Drive. Thank you muno ni guikara mutambo-ini mundu retwo Mary Wagare, thank you so much. Susan Mwangi ona wega ikiona ukijira we mutambo-ini. Jerry Kate, thank you very much. So pretty, thank you. Wagare Jogona ukajira we mutambo-ini. Charles Gathu ona we ndrage kuona ukijira ni uratwirorera wega ta wega. Ngona mundu ungi uretwo Mwaura wa Ndungu ucio ni muthomi witu wa mohoro nake arakijire mutambo-ini. Thank you muno Mwaura. Na mundu uretwo Kim asante sana. Mundu uretwo Esther Wanjiru ona wega ikiona we kuo mundu uretwo Ruth Maina inyuothe na ni aingi muno aria matutumeire tukakiuga ni asante sana. Muthenya wa umothe tugubangire maundu maingi maundu mega thiini wa ikereka ria mbere ria kuma thaa ici nginya cikihande wega thinashara tugukorwo tukiaririria uhoro wigi mithako mbeu njithi uria mangihota gukorwo makihimberia taranda ciao na muno makiria ikereka riri tugukorwo na mundu uretwo Gabriel Kafuna orodomwe na Victor Gashiri no umothe tugukorwo tukiaririria uhoro wigi mbeu njithi aria maigirite thiini wa mithako and especially mwena wa football. Ici ne njamba njithi ciugite matigukorwo makika maundu maria matagereire ni andu magukorwo makiingira kuonjorithia taranda ciao kiria Ngai amaheire na muno makiria nginya magakorwo magietha andu angi ku recruit andu angi na ici ne njamba ikoragwo igithi nginya street-ini magakora andu mari thiini wa street kana imwana citu icingirite ndawa-ini cia kurevia matare na gwa guikara magoka makamoya na makamonia kana makama coach uhoro wigi guthaka mubira koguo nitugukorwo tukiariria maundu maya mothe na mbeu njithi uria mangihota gukorwo makihimberia taranda ciao we wina taranda yaku tumenye ungithie ku na especially we wendete gukorwo ukihura mubira tugukorwo tukieretherwo ungihota atia gukorwo na team ingihota gukorwo igikuingiria hari thiini wa mithako ino thiini wa ikereka ria keri na ikereka ria keri ni ria kuma thinashara nginyagia thaa 1 cia hwaini tugukorwo na muhuri biashara ogwetwo Mwaura Koge uyu ni CEO na tukorwo tukiaririria horo wegi mabiacara kaingi ni urathie mwaranira mundu wa biacara akwira maundu mathukite uria turaingagiria faida tutikoragwo tukiingiria customer itire kuo no gakora ingiao ni maranegena na tondu na maranegena turorete thini wa kihinda kia uteti nirio utati gukorwo giko maybe kuma next year na kinya kuma thaa ici ni tugakiona ona korwo ndugifati gukorwo ukiambiriria already ni ukiambiririe no gakorwo ndu ucio no ukoragwo ki affect biacara na njira imwe kana iri ingi koguo ni tugukorwo tukirora tukuhota atia ku balance andu aitu a biacara tuku balance atia gatagati ga biacara cito uhoro wegi uteti ugakora rimwe ni kugeire hui ahuria biacara ni mahingire kana nginya gutiri na mbeca andu matirathie kugura kana ni hindi urakiambiriria ahuria biacara macoke mathie ku macoke marute mbeca ciao ku mena bills mena nyumba iria marabatara gukorwo makiriha mangifanga atia mangerigereria atia ati matiguthie hathara biacara ciao ni ikurugama na mahote gukorwo magithie na mbere koguo ni gukorwo agitutariria tumenye uria tuhota gukorwo tugifanga na biacara citu tukuhota atia gucirugamia na to run successful businesses no kwa ihinda riri ndagikiona ageni aitu ni marikite gukorwo magikinya thiini wa studio. Gabriel already ni ndiragikimwona na ni magukorwo magituteithia. Victor Gashiri ko hanatia we mwega ndi mwega all right na mundu gwetwo Gabriel. Yes Gabriel hanatia sasa mimi niko fiti uko poa kabisa. Tusalimie. Habari zenyu viewers, kwa majina ni Gabriel Kafuna, team manager Blitz United. Na leo tumefurahia kuja hapa. Yeah. Alright. Yes. Karibu sana kwa kukuja. Nitwake na. Nurigwa geko? Yeah. Yakigwega? Okay. Gashiri, gahana Gasharu. Gashao. Aya. Karibu sana. Asante. Tabe tugeithie. Thank you muno. Nyodo akanya gaka. Toba
twakinya guku riu tumehe uhoro witu ta Blitz nima alright umuthi mukire nigetha tukorwo tukiarĩria uhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ na uhoro wĩgiĩ mũbira na no twende gukorwo tukiambĩrĩria maybe harĩ we ũtwĩre gwakinirie atĩa nĩ kuma rĩ wanjirie guthaka mũbira? Generally ndiye ndaibire mũbira kĩndũ 2012 okay ndio mwanake munini to ndikĩrĩ mũkũrũ ndio mwanake munini nĩ roneka na kinya handũ maitho makerehe thĩna ngiona ndikũhota gũteng'ania naguo rĩu ngiuga na nireke ndũgame touchline uge na ningĩ coach angĩ yes meke ũrĩa niĩ ndahitire gwĩka okay yes so I started young at around 12 na kithie na mbere ũguo maitho mambire kũrehe thĩna rĩ okay tukiambia coaching yakwa ndambire o ndarĩkia high school ũguo that is some 6 years ago miaka ĩtandatũ mĩhĩtũku okay niho twambirie niho ndaheirwo kanya gakwa ka mbere gakwambia gũkochi nĩ Blitz yes o hĩndĩ ya mbia okay yeah so mũbira waku warũgamirio gũthakaga tu nĩ ũndũ wa maitho maitho gũtionire ũndũ ũngĩkwo ũthondekwo ũgĩcokere harĩ taranda yaku nĩ kwaremire kahinda kau na akĩhĩtũka no rĩu thaa ici rĩ I think passion yakwa rĩu thaa ici coaching mũno ndĩrona there is a lot to explore mwena ũcio mwena gũkĩra mwena wa gũthaka okay na nĩ ũkorwo gĩtuĩra maira ma coach nĩ rĩmwe tũiguaga coach no tũkaga kũmenya wĩra wake nĩ ũrĩkũ nĩ gũtarĩria Gabriel wanjire gũthaka mũbira rĩ? So me on my side nilianza ball nikiwa mdogo sana from around class 2 haya so yeah tu ni wathakaga so ile kucheza mtaani yes maparo anaona hapa kuna talent so akaniingiza academy lakini hiyo time hakukuwa na established academies ile ya Maisa ile Mathare Youth Sports Association walikuja mtaa kaanza ku sport talent tukaingia hapo tukaanza kupiga but time ikasonga nikaanza kuwa na interest zingine so nikaacha kuwa active player nikapata watu wanani mentor into sports management so ndio nikaingia hapo kaenda shule tukafanya sports management na saa hii nafanya kama team manager. Team manager. Yeah. Yes, so hapo ndio tukaamua kuingilia. So passion yangu saizi iko hiyo side kusaidia vijana mtaani kusonga mbele na hizi sports. Yeah. Wow. Nimagweta kaundu kega ati nimukoretwo mukioya mbeũ njĩthĩ kuria mtaani no twende gukorwo tugitaũkwo muno makiria mwanjirie ũguo niki na haswa yata mukoretwo mugika? First of all Blitz yambirie ita team ya andũ agima tu twambire ta na senior team tukiamba tukimiregister league mathakaga league ya Federation ya Kenya no kahinda gathiĩte na mbere rĩ gũkĩgĩa demand ya gũkorwo na ciana academy-inĩ to ithuĩ tukĩhũra mũbira rĩ ciana nĩ cihau nĩ cirerorera na nĩ ciana cia idol no mahũthĩrwo ũru kuonio njĩra cia kũhũthĩra ndawa na kĩ idea yokire na team manager akĩnjĩra atĩrĩ tũtiambie gũcoach ciana ici to no akoraga twĩ kĩharo hena ciana ta 10 15 tukiambia o kahora na hau nĩho twekorire nginya twĩna ciana imwe itarĩ nginya aciari to rĩu mwana nĩ okaga kĩharo agatinda na inyuĩ agacoka kainũka mũtiũĩ kũrĩa arathiĩ agũtũkorage makomaga streets-inĩ rĩu tukiambia o kahora tukoyaga ciana tugatrain uria tuonera children's home tugatwara uria tuonera uria tungiteithia na cukuru tugatwara na nitukoretwo ngia na well wishers amwe tariu uria turugameire ta team iyo itu nene Archbishop Dr. Ezekiel ni akoretwo agiteithia rimwe tuona mwana mwega ri tiwega mwana gukorwo bara agithinika na hena avenue agiteithika ri tukamutwarira maundu magera ari agatuoera umwe agatuigira cukuru tutiagete aigana ona igete cukuru gwake agafundithia agathomithia toguthaka mũbira ni mũracioya nginya mũkamenya ciana icio ũrĩa cingĩthoma toguthaka mũbira tondu ri football ni njĩra ĩmwe ya maica ti toginya tukorwo ati mwana ũcio no athake mũbira no as a person football inatusaidia connect as people yes na hihi muthakagira mwena ũrĩkũ Gabriel? So Blitz United Kahawa West. Yeah, but hatuko limited to Kahawa West. Juu kiangalia like tunatembea we take from everywhere
kuna watu wanatupigia simu juu wameona kazi tunafanya. Yeah. Wanatupigia simu wanatuambia kuna kijana hapa ako na talent but hajaweza kuenda shule. Yeah. Venye umesikia kuna Archbishop anatusaidia hiyo upande, anatuwekea shule sisi tukinacha talent. Okay. Kwa the same school tunaingianga pale wale wenye hawawezi kutoka wale wako boarding. Yes. Kuna siku tuna set aside tunaenda kwa coach wakiwa kwa shule. Oh. Yeah, tunaenda kwa coach wakiwa kwa shule. Yeah. So Blitz United tumeiweka like it's not all about football. Kuna aspect ya life. Okay. Yeah, ukifundisha huu kijana football throughout. Yes. Haujui kijana akitoka hapa jioni anaenda kulala njaa. Sio kila mtu anajiongeanga. Ni kweli. Sio kila mtu anajiongeanga. Yes. So tumepartner na watu kadhaa. Tunatafuta programs. Tunacheza football. Yes. Wakienda shule, cheza football, ukireach out kwa watu wengine, tukijua venye wengine pia like unapata mtu amemaliza high school. Ameshindwa kuendelea na masomo. Maybe juu ya school fees. Yeah. Ama kwao hayuko fiti ama nini. So tunaenda tunawachukua like from there is one tuliendea juzi Kirinyaga. Okay. So unaenda unamchukua unamleta Nairobi. Yes. Unamfundisha how to survive in Nairobi. Oh. Yeah, tunamtafutia job, anafanya kazi. Yes. Pale tumeongea na wale watu ikifika time ya training, anaachiliwa anakuja training. Yes. Naona huyo development yake in life inaendelea na bado in football inaendelea. Ni kweli. Yeah. Ni kaundu gega muno ni mumoyaga muga mafundithia how to survive in Nairobi. Yeah. Mumeraga atia. So that is ndamya kwina ndege mure mamuthikireirie na mundu ararigwo okay how do we survive in Nairobi? Wikara gwate mumeraga atia? Kindu kia mbere ri. Yes. According to experience ya ndina Nairobi ino ri. Ugituika mundu wa guthura mawira. Yeah. Ni ukurarira. Nima. Kiu ni kia mbere. Kindu gia keri ri mubira undu ngihota kuhura wi muhutu. Nima we. Ndungihota kuhura muru kogora tukimuta Kirinyaga ri. Twamba tuke tumenye atiriri auma Kirinyaga ri. Oka ikare guku ri ekuria ki. Na ningĩ rĩ because we are still young ona ithuĩ no gwĩthondeka twethondekera mũtũrĩre rĩ tũtingĩkuoya tũkũige gwitũ ona ĩmwe angĩ tũtĩkaga nyũmba nene ũguo koguo rĩ lazima we have to find a way tũgwethereka ũndũ ũngĩka rĩu hena mũkoraga nĩ mũndũ mwega mũno mawĩra ma moko tukaria na mũndũ hau tũsupportĩte agatwĩra no nyone kanya haha ĩ okagia ona okorwo nĩ 500 nĩ arĩonaga mũthenya tukamwĩra tuoere ũyũ. Okay. Yeah. Also but hiyo ni something working in progress. Nitukoretwo na programs na cukuru nyingĩ cia gũtrain ciana koguo ona mwanake ũngĩũka rĩu timu-inĩ itũ rĩ tuona ena passion ya coaching rĩ tukaorganize na Maisa agathiĩ agathoma coaching agacoka agoka rĩu tukamwethera wĩra kũu cukuru ta rĩu CBC rĩ nĩ allow cukuru ũkorwo na coach wa mũbira koguo accredited coach tukamwethera handũ angĩ train ciana. Yeah. Okay. Na he kaundu wa gweta kaundu very important ati moya mwana ucio rimwe gakorwo ndari na school fees thini wa team yanyu murutaga kumbesha kana mwikaga ate nigetha gutigirira mwana ucio tari na school fees ni athoma. So venye coach wangu amesema ati yuko sawa hivyo. But you know we partner with people wa kwa society. Tuki approach huyu kama hiyo Archbishop Dr. Ezekiel akona primary school na akona secondary school. So you know kama huyo tunajua like huyu kijana kama ako primary bado tuko na program ya watoto wadogo. Tunajua vile tutaenda tumuinitiate kwa hiyo shule. Tumwambie tujue venye atasoma. Asaidiwe hapo. Ikifika like ni college based. Tunajua vile tuna approach some institutions. Hata tunataka kuambia ma institutions zingine tukiwa approach kusaidia watoto, si ndio? Haikuangi ni for our own benefit. Tunasaidia society. So una approach wale wazuri wanakubali. Watoto wanasoma, vijana wanasoma hizi plumbing, mechanics nini. Like tuko na mechanics wazuri sana hiyo pande ya Kahawa West. Akikuja ukiwa na kijana akona passion na kuambianga leta kijana asome ikifika free of charge. Ikifika masaa ya kwenda training akuje training. Kijana akiwa hapo miezi 2 miezi 3 anaanza kuearn pesa zake. Hivyo ndio tunafanya. Tuko like
sai capable kulipia kila mtu school fees. Tunategemea mahali mtaweza mnafanya na chip in. Okay. No Victor Head ndiragia na my director etagwo Jackson. Ni ngusha ni umuwe na niendete mubira muno. Ndiramurege Jackson uturaga kiharo rukungu-ini, where is the fun ya football? You know, where is the fun? Ora mundu ucio akiuma kiharo ena giko ena rukungu, but they are so happy. So fun ikoragwo ha. Unaona kiuri kiu wajuri? Yes. Mami wa Ngari ajuragia kiuri kiu o muthenya ngiumira mubira. Oh, thank you. Ndire nyika. Ona my younger brother ritwa goalkeeper. Yes. No umire mubira munogu ena irema guku. Muciari enegenage mubira uyu ni wake. Ni wake. Baba atora mubira uyu ri wagaguteithia naki. No kindu kiria nie njui ri. Mubira uyu ri it instills discipline. Ekuheaga discipline ya you know, it's not normal mudure da beto eke maudu the same in a specific pattern for a long period, right? In a creating boredom. Ona wene jwe rimwe no iguaga muthi no kinyaginye kuo that but discipline yo ri no igutwara ginya maisha ine. Okay. Because if you are required to be at the pitch by 4 and then rucio all 4 ina create a certain pattern in your life ona wira ri ndungikurema. It creates an upright human being. And that is why we tore mufira ari generally we are not seeing it as only a sport. Tunaiona as an avenue ya ku change maisha ya watu. And how about rira wathi wagothwo Gabriel ukona mundu ona ni agonyokire kuguru na bado kwahona no maricoka ukarigo don't you learn so football once imekuingia it becomes a part of you. Okay. Any sport ukishaingia inakuwa part of you. Ukiangalia kama coach venye alipata kidogo shida ya macho angeamua nitafute kazi nyingine. Acha nitafute kazi ya ofisi nikaange kwa ofisi, lakini unaona football ilikuwa ishamuingia akaamua hii football sio lazima niicheze peke yake. Naweza ingia nifanye coaching. Football pia iko na different avenues. Kuna physicians, kuna kila kitu. So huyu physician sio lazima akuwe kwa ground anacheza. Huyu ako hapo akiangalia mtu anaumia anamtengeneza. So once umeshaanza kufanya hii kitu it becomes a part of you. Okay. Sio rahisi uitoke. Okay. Victor ni gukoragwo na notion gwiciria yari ho gatena ndikani turaga yogakora ndia muciari urenda guthaka mubira muciari arakwira aca wetwika kindu fulani aca thio gathome thio office thio kande ku office uma kiharo you know na rimo kenda kuonekana aciari ingi makenda kuonania ta hii ball inachezwa na watu wenye they are not so good kwa masomo ni ukweli actually kindu kiria kwanza ni ingiamba gucokeria thirikari to gatho ni CBC to aciari ingire more STEM science mathematics kogo mundu akihura mubira ari ndonekanaga tari mundu wina mutwe mwega onekaga ukithoma na nyite no kuma hindi ya chande kuma aciari maigwe after daika 90 mundu aheo milioni imwe ri makigia interest all of a sudden because the problem tunayo in many homesteads zigoko ri ni aciari matire na knowledge ya mubira mubira uyu ri no guteithie no kugarurire maisha. Kwi ciana nie njui na kwi andu twathomire nao matiari ugi muno no in kiharo ri walikuwa wana excel na ni wonaga mundu tocio akoyo ne kambuni yo yothe kamo sponsor akamuhe wira to ndarahe wira to ni muthomu arahe wira to no areke because in the society twatura muthenya uri unapata kitu juu unapeana kitu. Yes. So all skills ciaku cia mubira no ciguteithie because at the end of it all ni gwetha turetha uria mundu agikara wega na mubira ni urateithia andu. Alright. Now he mundu maybe we mucie na not no ende gutaukwo is it a talent kindu ciaragwo nakio kana ni kindu ungiuma nako you just don't have an idea Gabriel no kia ukochwo uhote kuthaka? Football kuna wale born talent lakini pia kuna kitu inaitwa commitment na consistency. Ukikuja useme uamue hiki tunataka kuijua
utaijua but haitakuwa the same na ule born talent. Maana sometimes hadi unakujanga una grow interest na football, una excel kuliko ule mwenye alikuwa na born talent. Juu wewe unakuja na ile I want to do this thing. So ikitu commitment, discipline all the way. Ukitaka utaijua. Lakini ukikuja ile ya taka tu nigonge hii nitoke. Venye umeuliza coach. Ati parents wengi hawakuwa na accept hii kitu. Kuna watu ulikuwa najua tukigrow ungeonekana umetoka kucheza ball unapigwa vibaya sana. Unapigwa vibaya sana. There is a good example, captain wetu wa Harambee Stars. Na ako Qatar. He is an engineer. Lakini hautaimsikia Olunga anafanya anything engineering. Ako full time football. That person is living the life. So parents sahi, thanks to the government, CBC ina integrate, ina kuangalia ukiwa mdogo. Huyu anataka football. Follow this path. Kama ni daktari, follow this path. Juu talent pays. Talent beats everything. Natakuja hapo kwa kupay tujue kama mshaanza kulivwa. Amko na kakiru. Victor, maybe not today kumenya wewe as a coach haswa wira wako ukoragwo uri uriko na kiroto giako especially thini wa team yanyu ni kiriko? First of all, wira wako ta coach ri ni kindu kia mbere ni personally ndiendete kudeal na andu agima. Tondu andu agima ri they know a lot. Nona but ukirehe mwana munini ri tari mwana uria ndina mwaki munini fio ena miaka 6. Etagwo Kelly. Okire ria mbere oka ri tiga tu okumunengera mubira atinde akigutha agiteng'era ri no with time ri mwana ucio ri nonaga ana grow a certain interest kwina maundu ramubundithia na akanyita. So with time nie to nie ndirehe a 10-year plan. Dina mwana tocio ri nataka ku make sure amefika a certain level by a certain age. Koguo ri dina plans cia korea ndiraga na mwana ukira mundu mugima. Secondly, team ino itu nene ri turenda by at least in the next 2 years tuko tunacheza nationwide. So it is possible. It is unacheza zingine. There is somebody who always tells me apart aniambianga dream the things that scare you. Koguo ri onani academy ino to thashito mwaka wa 3 ri the things we have done from day one ndieshiragia no twike. But it's because it's a dream na ina to scare we keep on pushing. Wow. You are the general manager wa team yanyu. Na no tode kumenya uri okoretwo we ni auga ndendete gukorwo akideal na andu agima tondu ni moe maundu maingi ndirera mundu ndarenda kuigwa. So no tugicokereria tukwamba kuhumuka tugicokereria gukorwo gituhe experience yaku na kumanage andu. Sometimes they can be difficult. Urauga twike o mutirenda tukinye thaa ici ni macereirwo ni tugukorwo tukiariria maundu macio no kwa kahinda ga kamireri wa Kameme TV twabe tuhumuke ndina cihandite wega thaa 11 na dakika 26. Kameme TV. Kuma riria bururi wagire na wiyathi maundu macenjagia riria mugambo wa muingi wahemberio ni atongoria na thirikari. Githomo-ini, urimi-ini, wonjoria-ini, ugima wa mwiri, o hamwe na uteti. Na nikio guku gwa Kameme TV turinyitanagira nawe o muthenya wa mwambiririo thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaini tabarira-ini ya baratha ya Kameme TV. Tukirunga uria mawatho mitaratara ona uteti wagirithagia kana kuhotomia mamwe ma maundu maya. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rikiuma ngo-ini na ungikorwo na mutirithania mwega noguo muthenya waku uthakaraga na ukagirira. Na nikio guku gwa Kameme TV turitirithanagia nawe kwagirithia muthenya waku. Nanie Mubi wa Chege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri.
na niĩ Njoroge wa Kimani. Atunyitanire ithuothe niĩ Maina Kĩhumo. O mũthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Thengio mreri wa Kameme TV nĩ twacokereria thĩinĩ wa studio twĩna Victor Rodome na Gabriel tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ na taranda na mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ mathako ma football. Gabriel, team manager, wĩra waku nĩ ũrĩkũ? So my work ni generally management, from players to the coaching staff to going for games and everything. So like in the team aspect tukona it's a structure. Okay. Venye nilikuwa nimekuambia we have like from small kids to senior team and we have both boys and girls. So hawa watu kusipokuwa na mtu anawaangalia there's nothing they'll do. Yeah, even the coaching staff kuna wengine pia hawayuko sober mind. Yeah. So at times you have to be there kwa kila training session. Ya kids, ya girls, ya boys, ya senior team, you have to be there. Usipokuwa hapo ku oversee, yani my work generally is to oversee. Usipokuwa hapo unasikianga umepigiwa simu, balls zilikuwa 15, saa hii hakuna, ziko wapi? Sasa hapo ndio fikiria haraka haraka ujue tufanye nini, balls zitatoka wapi. So ukiangalia kila kitu lazima kuwe na mtu ako pale ana oversee. Pia kuenda hizi board meetings za sponsors, kuenda meetings za federations, lazima kuwe na someone to represent the team. So I'm there generally to oversee the whole team as a package, from the small kids to the girls to the senior team. Na si lazima uko na patience mingi sana. Mingi. Venye kocha amesema kudeal na watu wakubwa sio rahisi. Sio rahisi hata kidogo. So unaweza angalia for example, tunafaa kwenda league match around 2. Mi lazima nikae chini nipige hesabu yangu, nijue, but thanks to our supporters na well wishers, ujue kwenye transport itatoka, ujue kwenye lunch itatoka, ujue kwenye maji ya players itatoka. Na ikikosa wewe ndio unapigia kelele. Au anajua timu iko na pesa. But generally wewe ndio unajua ile shida unapitia. So nilikuwa nakwambia example, unaweza ambia watu nimepiga calculations zangu, hiyo safari itakuwa 1 hour. Unaambia watu tukue hapa by 1. Lakini 1 itafika, unapigia kuna ule tu mmoja. Na ule tu mmoja lazima atafutwe. Unapiga simu mpaka ishikwe na mtu mwingine, ndio wamumpate. So haikuangi rahisi, but juu ya passion you have to do it. Wow, I love that. So vile mmesema mko kwa the county level. Na maybe Victor unaweza tusaidia kumenya gukoretwo kuhana atia county mathako thĩinĩ ma county makoretwo mahana atia kana makoretwo makiranwo na njĩra hana atia? Kĩndũ kĩa mbere rĩ, no njuge federation itũ ya Kenya, especially Central Region, nĩ ĩfĩlĩte hanene mũno. Tondũ ona thaa ici ũngĩrora composition ya team iria ciĩ Premier League ya Kenya rĩ, not sounding biased kana tribal, ũngĩrora percentage ya talent iria ciumĩte Central ni very little. Tondũ federation itũ rĩ ndĩrĩ na bata na ligi ici cia thĩ. No mũthiĩ gũthaka, ta rĩu tũthiaga Kiambu ũgakora tũthiĩte kĩharo, ũgakora kĩharo nuthu nĩ kĩrĩma. Because the federation it does not care. No mũkinye kũu mũkore nginya gũtirĩ officials,
officials are maroka gwika maundu matare but in general there is a big room for improvement, especially Central Region. If they want the football to grow in that area, lazima kuna vitu mingi sana lazima wabadilishe. But in general at least teams shiana ku Kiambu na kure urona ni mabiti ku embrace idea ya academies cia mufira, ni mara embrace ideas cia mufira tena na mufira wakoraga wa ihe tunyite tuthie tuthake tuinuke. But right now ni urona at least ono tugicera na kuure ukona kwina tu academy turakama poguo the gospel is getting there. Ni mabiti kunyita reu importance ya football kwe ciana na at least go tap talents iria ciehithite nako tare ithuire tablets itwabitie program igi turameta Blitz Talents and Soccer. Koguo ni talents ciothe hau ni guri in the process ya guthondeka wega tukorwo na talents ciothe toginya tuli meet mwana ni uka kiharo kona mufira uyu ri daranyita undu no amuigira chess hau ri no athake ugimuruta hau muigwe volleyball no athake. Koguo ri turageria ona ithwe ku incorporate uria tungiona ciana ciothe ri talents ige ni she satisfied. Okay. Na bethe ni mudehire t-shirt ya Blitz totigiuma utari. I hope so. Demiage ni okugete uria Victor ni akugete itanya riake ni guthie to the national level na no nyende kumenya hihi ni makinya mariku murehaririria na ni atia mureka nigetha at least mukinye kiroto-ini kianyu. So it's the National Super League. It's just next to the Kenya Premier League. So in that 2 years we want to be in the National Super League. So in preparation to that we have been traveling to tap talents from everywhere. Like ukiangalia our team as far as inacheza the Central Region it is diverse. Tuko na players from Western, tuko na players from Nyanza. So wale ile talents then nilikwambia tuko na watu wenye pia wako kwa ground wanatusportia talents. And especially we deal with needy people. So tukiwa huko tuna even some schools tumepartner nazo, they sport talents for us. Tunakuja tunaleta, we have very good coaches, he is one of the coaches, but as we have heard ako mainly kwa academy level, but he is an assistant in the senior team. So we are tapping talents from everywhere. We are sourcing funds. That's the main challenge. You know, pia kufika pale, it's not easy. When you're in the national level, you have to travel all over the country. For now, we are just traveling the Central Region. So pia kutafuta funds, sponsors pia wale willing sponsors pia. We have to get them so that when you have funds, you can do anything. So challenge ya nyunene muno ni besha. Challenge ria nene ikoragwo in terms of finances, because no me mufira uyu wa grassroots le to mugia mundu ngiruta besha ciake muhuko wa support ri ni ukoraga rimwe ni ukorema challenges tari mufira to uyu ri ni 3,500 wena andu 10 na andu eri magikuhuthira mufira umwe. So football to some extent in the grassroots kwanza ni very expensive. Na kindu ingiohoya aciari onacio maretwirorera nona timu ithakaga hau hanyuja thie mu support timu iyo thie muriga mena coach ucio mugurire icons mugurire ike tondu ri at the end of the day amenya when on this side ni umenyaga thina uria ko this side no tutiri na ciana ici mufira kiharo na hoini ni ndainuka kuria ngima na cai because the parents as long as mwana ni oka kiharo ri ni marikia na muciari mebiakaga kuona weight ya darona importance ya na mwana ucio tondu ndurigieta mwana mwire coka mucii ni okire kiharo ri wahurira muciari nake ri age gukari mwana ucio egutigwo gatagati. Koguo ri the first thing parents embrace hii football inaweza saidia mtoto wako kweli. Timu yo hau hanyuja hau mwana ucio athiaga academy iyo thi hau menyana na coach ucio menya mabataro ma mwana wako. Yes.
hihi inyo thini wa county mureciria no mukuheria thini wa leadership ya county ni kuri MCA kuri woman rep ni kuri MP ni kuri governor hihi no inyo mureciria hakuhe muno gukorwa kimuteithia na no ngikorwa ri uteithio munene hari inywe so nikiingilia hapo football is a collective responsibility venye coach amesema like tukienda kuna grounds zingine a team hatuwezi blame teams zimeitishwa home grounds ukipata ile ground east side ni shamba east side ni ground iko hivi first ni health hazard tukianzia hapo mtu kama governor anafaa kuwa ameangalia ground za that area tukiingia huku chini kwa MCA unajua hatuwezi expect governor ashike like all teams kweli MCA pia anafaa ingie kwa grassroots he's the ward representative angalie like team zangu kuna this unajua kuna levels kuna sub county level county level regional level division 2 division 1 NSL KPL unafaa uangalie like wale team zako ziko hapo how are they faring on sio lazima like you support them but you can be a channel wao kupata usaidizi na so wenu amekuwa kiwasaidia amekuwa kiwatembelea haumujai muona Victor ndio wamuona kinyeweta kochi nitakuwa nyumbara yanake kuma ria mwisho rio kire agituria tumucagure tutire twamuona ringi amwe mama hekure ni aka mo support kuma hedio no kire ndirenda kuga atiriri okay we are also living in a world where youths tuko enlightened so kama wewe ni kijana uko hapo nyumbani chukua kura these leaders ni mage kororo na jirege we look for solution because they have created a problem they are sorry to say so but they are the biggest problem in Kenya so wewe kijana uko hapo nyumbani chukua kura na ukichukua kura usipige na emotions piga na facts kama wewe MCA wapo kwenu akusaidii kama hiyo timu yenu ampati resources vile zinafaa adhesheja aende pia apewe hiyo pesa inapeano pia aanze biashara apewe nyota yake atoke Victor theshire andu ingi muno maratwirira otoria bauga by the way namba ya youth aitu aria matari wira thini wa bururi witu ni nene muno no aingi ugakora atiriri ona mundu ni athomete no ndahotete gukorwo akiona wira na rimwe nginya gakorwo na ena talent iyo no areyuria atiriri where do I start ndirambiriria ko yezo gakora mundu bethe no ine wega muno no ahure gita wega fiu no ru akauga atiriri ni ndire na gita ni ndire na platform okumirata kindu kia mbere ri tari ino Blitz Academy kia biari ogethio na through social media cituri ni ukuona the number of children we have and Blitz Academy kia biari muthenya wa mbere ni ndaumire na ikonia ri na balls na cones githie kiharo gita ciana iria ciari hau ngiciira atiriri i academy imeanza leo aya male kama kona tandiraguruka academy shaanza na kuma muthenya ucio ri thaici ri as I'm speaking I have like 25 kids that is under 13 and under 15 and then I have 15 for under 7 under 11 under 9 so waikara uguo ati wetere uheyo platform ni mundu ri ati mundu gwitikira ona wira ucio ureterera ucio wi hau ndarenda gufutwo nima ngona so you have to create your own platform kwambiriria undu ri to the eyes of many ihanaga tari madness narigo ai mundu agani arekirie Victor agani arekirie aciari mahituka kiharo makanyona njikirite jezi yakwa na wiso ngera ciana tuthiu twike u na rimwe ri to some extent to them it seems like failure but ukikeep your vision in your head and not work on it uti hado guthi so you start with whatever you have okone camera onokone thimu ina camera ju no ndo kwa abia na kiu eventually things will align tabeto mugorire karuhi na beo ni nene muno na ni ugeretie well done Victor and keep up what do you have to say so hapo kwa talents
sahi thanks to the evolution sahi tuko na social media. Ukiangalia sahi hatukuwa tuna like some 5 years ago hatukuwa tunajua Kenya tuko na dancers wengi sana. Lakini sahi ukiingia TikTok kila mtu ni dancer, kila mtu ni dancer. So usingoje mtu akuje akuambie like twende hivi. Hiyo talanta yako usipotuonyesha hakuna mtu atajua uko na talent. Kuna kuanga na vitu mingi. Sasa kama hiyo TikTok mtu anaweza chukua. Kuna watu wengine pia tuna kama footballers tunawapata through social media. Unapata mtu anajirecordingi akifanya tu vitu nadhani anafanya ujinga ama nini. But where as a coach, as a manager ukiangalia unaona mtu ako na talent. So usipotuonyesha hatuwezi fikia kila mtu. Kweli. So nikiona hapo nitaita makoach wangu wote niwaambie hebu angalieni huyu kijana ama huyu msichana. Akona kitu? Unamtafuta. Kweli. So showcase your talents. Kama unajua kuimba, kuna kwanga na local church kwenyu ama kuna kwanga na rallies na nini. Anzia hapo tu. Enda omba nafasi. Hakuna mtu apendi kitu ya bure. Kweli. Ukienda uambie kuna msanii hapa lakini hataki kulipwa. Hataki kulipwa. Ndio. Perform tu. Sasa utapata umeimba, kuna mtu amekurecord, una trend mahali, upate sponsorship, mtu aseme twende studio. Like that, usilalie talanta. Kweli. Ukiwa nayo showcase. Kweli. Anza, yani umesema twambiririe kiria mundu nakio na hari ari ndugeterera ati ndakinya handu fulani kana ndamenyana na ngania nirio ngambiriria. That's so nice. So ugo turadio horo wigie mbeu njithi na taranda reke twarie horo wigie kindu itagwo character kana mitugo ya mundu. Victor gakora yes mundu ni very skilled na giteo na kuina wega kuhura mbica, they take very nice photos. No gakora weta mundu ucio wira kana wamuhe wira akakudelivera wira after one month uturago muhuragira thimu, some of them are very rude, uramwariria ndarenda kwaririo. So ni atia mureka gutigirira ati andu aria mura coach kana andu aria me thini wa team yao bado no magia na mitugo iria yagirire nigetha ginya skills ciao imateithie. Okay. Kindu kia mbere ri yugire mubira, kindu kia mbere discipline number 1 ni discipline. Kindu kia keri ri we take a holistic approach in everything. Tondu weta mundu ri na that is a very kwanza rekereke bisha narrative eho ati Gen Z we are rude. We are not rude. Okay. How rude ni the small group. Kuna small group and you cannot categorize. Ndugekira andu othe hamu uge niguo makoragwo. Acha. So if you are a person and you heto kindu wike ni mundu. Efficiency. Efficiency ina kudifferentiate na wengine. Ugatwika wewe mbere ya aria angi. Tondu theu thaa ici ri ungiuga tutume ha town ri uyu athie ndagika 30 ri na niye ndagika 15 next time ugatuma u ni niye ngatumu tiguo. Koguo nawe waheo wira ni mundu hau mucii ri ruta wira ucio na ihenya no urute wega. Because ndukijira you cannot handle job ya 10,000 na no handle contract ya 1 million. So you have to show your worth. So in terms of consistency, discipline and efficiency, hizo ndo zinakuanga the core roots za football. You must be consistent. And then we teach you how to be efficient. How to be efficient on and off the pitch. Right. Koguo kondo ngihota ku correlate icio igiriri tutigie guteithia. Okay. I need to add on that. Pia our coaches na wenye wana handle watoto huku chini they are not doing what's supposed to be done. Ukiangalia kama kuna teams kwa mtaa, ukiangalia kama ni football, ule coach kitu ya kwanza venye anaji present kwa hao watu, it means a lot. Hakuna venye coach atakuja kupresent ukimwangalia kama wewe player nono you coach hayuko sawa. Kuna venye amepitia mahali. Hautaniambia huyo player next time akiitwa hapo hata kataa kupitia na akuje. Umemwonyesha. So like in Blitz we don't just teach football. Okay. Kuna saa zingine kuna kuanga na life skill programs. Okay. So usipofundisha huyu kijana ama msichana kukaa, hakuna kenye unamsaidia nayo. Hata hao wenye wako kwa national teams bila discipline hauwezi enda mahali. Ukiangalia like time ya CHAN
kuna players itaji, lakini kuna time ilileta controversy. Coach akasema alikosa kuja training, akaenda kulewa. Uliangalia alikatwa kwa squad immediately. Yes. So bila discipline, bila hauwezi enda mahali. So pia coaches tukifundisha watu hizi vitu huku nje, tunafaa kufundisha pia life skills. Right. Which is very important, yeah. Unamuonyesha the way to go in life na bado umuonyeshe this sport aspect. Okay. Yeah. But the team iko na madem? Yeah. You know, Victor? Yeah. Okay. Tuko na okay, we have a girls team. At the moment saizi wengi walikuwa wa grade 9. Okay, we were participating in KSA Sports League, so under 15. But sasa wengi walikuwa wa grade 9 wameingia ma junior secondary, ma boarding wapi. Rudhaishima. Sasa rĩu thaa ici o nginya August rĩu mahiga cukuru rĩu megũcoka training. Rĩu thaa ici no ciana iria ciĩ day school rĩroka go train. Okay. But maiyũkagia ũndũ ũcio na njĩra hana atĩa airĩtu? Airĩtu arĩa twĩnao mendete mũbira. Aye. Ndĩmakoraga kĩharo. Very dedicated. Aya. Ndĩmakoraga kĩharo. In fact, most of the trophies tuko nazo kwa cabinet, they are from Blitz women. Oh. Yeah. That's good to hear. In our area, when you ask for a girls team, in fact last year they won the team of the tournament. There is a local awards, they always happen. They won team of the tournament, girls team, a team of the year. Yeah, so our girls, they love this thing. Okay. Yeah. So we have very good girls, very talented girls. Some of them, venye wameingia grade 10, they have gone on scholarship. Yeah, parents hawajalipa anything. Wameenda tu free kupitia mufira. Yeah. Wow. Tukirekeria ndona tutie na mathaa maingĩ, reke twende kumenya hihi thirikari ni support iri kumureciria ati mungiona kuma kuri thirikari nyo mwikure grassroots no muteithike makiria. Okay, in terms of football kedo kia bereri. If the football team ni registered na relevant authorities re, if the government can make sure at least onokoni they chip in maybe transport. Yes. And also ni kindu kiria njugaga muno na kiria ndiragira muno ri mufira uyu kwanza uriko ni wanake ri mwanake te kuruta wira ri akoragwo exposed to a lot of things nona tari mufira uyu ri mundu araingira kiaro gatengera mathaa meri so subconsciously mundu is physically fit au makuhura mufira uyu racemani nawe na thimu uyu na ni muhutu ri eko megutha na thie uru ihenya umwagite koguo ri what we try a lot is avoid these people wacheze mpira and they don't have anything to do. Koguo tugikona avenues na platforms iria ingehota guteithia na kaya maume makiuma kiharo maraingira mawira mao makiuma mawira mao maraingira kiharo ri we have helped first of all na uteithĩrĩria na insecurity to mwana kere engaged ri ndare guthie kwagana kindu gya kere ri nduri muona drugs ini kwanza aria me serious na mufira uyu ri na drugs matihutanagia to uyu ri ugikinya handu ri utafanyio medical makore hena indo huthagira wikionja uyu tutiguteithania nake so avenues cia anake kuruta wira. Secondly, they create an environment where onoko ni biashara ici nini ri no ci thrive. To riu ri wakigira mwana kikinyuthi ri kanjuke agire igana o muthenya wi hari wiki ri marateithania ati nona. So if they create avenues cia ku keep anake busy ri at least that is one mufira uyu ri no mateithie. Secondly, federation ito ya mufira ri mahitia marereka ri irathondeka kuma na iguru igithie na thi hado guthondeka na thi tugithie na iguru nona. So they are focused on Premier League muno makariganirwo guku thi ri kwina talents ingi ciguthie kiuragira by the time merakinya guthondeka sub county ri talent ici guku kianda ciuko ciikite ati anake angi meuko maginya magi o me give up nona. Koguo ri federation ito focus na guku thi kwanza guku thi kwa rugama ri guku iguru itakuwa rahisi. Okay. Gabriel, niwe team leader na niokoretwo kideal na adwegi kuria thini wa ground, and it's quite unfortunate urakora adwegi aito majama wadogo wamepata depression, ukakora mundu ni yuraga manze, unapata mtu amekunywa dawa unashangaa jamaa tulikuwa na yeye hapa jana what happened, hakuwa naongea ukaigua ni yeye uraga unge ukaigua ni anywa dawa
ureciria niki kirathie na mbere haswa to our young people aige kwiruta moyo kuingira thiini wa depression na nete tungika? So Yeah. all in all, young people, vitu zenye zinawasumbua mostly, Yes. kiangalia kwanza vijana, hata girls, ni the way how they'll make it. Yeah, unaangalia kila mtu ni how they'll make it. Yes. So kila kitu tukifanya to make sure these young boys and girls they are comfortable. Yeah. Ukipatia kila mtu avenue venye coach amesema, ukipatia kila mtu avenue, hakuna venye mimi nitakuja nikae chini hivi nifikirie jioni naenda kukula nini. Niko na mtoto pale anaenda shule aje. Hiyo kitu itani stress. Kweli. Na kuondokea hizo vitu zote, afadhali nikunywe dawa niende. Yeah. So tukipatia watu platforms, to create job opportunities. Hatuwezi patia kila mtu job. Lakini tukicreate job opportunities, I think tutakuwa tumesort vitu mingi sana. Okay. Yeah. Wow. Ni agweta thina umwe uratuma ciana citu thini wa depression ni tugutuika successful atia. And of course that pressure is real. Yeah. And it happens to everybody. O hari ore ona ni ndeta wa ndio na pressure gakwa he handu njuthireirie weta Gabriel weta Victor kila mtu. So how do we handle mumeraga atia? How do they handle the pressure? Kindu kia mbere njiraga mundu ni maisha maya ri matire professor. Ema. Uti ati waturite before ithu agicoka Agioka ithu ati akona manyu. I love that. So uti mundu wina manyu ya maisha maya and everybody hena kaundu aragerera. Nima. Gakwa no kage ku make sense kuri we na gaku no kage ku make sense kuri ni. So kindu gia fatari ni find that one person and I always encourage my players corona mentor mundu koretwo ho na mundu giguthikiriria na ko guide in the right direction. Tota niĩ niĩ mentor wakwa ri etagwo Solomon Juma ri no ndakorona kaundu ri kane mari niwe thia ngamwira haha na haha ri tweke atia because every problem a problem shared is a problem half solved. That's true. So koguo ri don't kill yourself over depression. Etha mundu wari okoti muciari ariria pastor okoti pastor etha murata waku but the first thing ariria mundu it is not the end of everything. Okay. Ni ugatwethe mundu na no nyende kumenya Gabriel, are they willing kumomenta adwaya murathie kuri okona Flani is doing better than me like the demo approach urecia mara muyukia ati are they willing ko munyite guoko? Yeah. Okay. So those people are willing. Yes. Like us, we have very supportive fans. They come through a lot. And me, what I advise my players, both boys and girls, kuwa free na kila mtu. Hata management yote ya team nawaambianga, usiende hapo kama manager, usiende hapo kama coach. Okay. Enda hapo kama beshte yake. Ukienda hapo kama beshte yake, hakuna kitu hiyo mtu atakuambia. Hiyo mtu akiwa jioni anaenda kulala nje atakwambia yenyewe TM kuna kitu fulani na fulani niwekee mimi. Ukiwa free hakuna kitu hata kuambia. Kama mimi kwa barabara kila mahali utanipata tu TM mambo ni just be free with them. Okay. Usikuwe bossy ama nini, just be free with them and they'll come to you. Hawatakuwa na any issues. Ukiwa bossy mtu hata shule wale walimu wenye walikuanga free na watu, wale walimu walikuwa free na watu, wanafunzi walikuwa wanawaendea sana. Lakini ukiwa very bossy, very rude, hakuna mwanafunzi alikuwa anakupenda. Hakuna mwanafunzi alikuwa anakupenda. So just be free with them. And watakuambia everything. Haya, thank you so much. Nitoka na corona inywe. One last thing. Kaundu gaku ka mwisho no twire mundu rera gukorwa kimu support na ugire you need support mage mukinyira atia? So as Blitz United we are happy to be here. Karibu. Thank you for hosting us. Karibu. Alafu one thing they can do to support us, we have social media platforms. Okay. They can go Blitz United, Blitz United Football Club Facebook, Blitz United Instagram, Blitz_women Instagram for the women's team. Okay. So when you inbox all those platforms, our secretary will get back to you. Okay. If you need to support us also, you can get me through my number 0798 644 683. Pole pole. 0798 644
683. Thank you. Yeah. Victor, Thank you for the opportunity. karibu. Na muthie na mbere na kunyitira mbego njithe because we are tired of being told this in your future. Ntwambitire wikara future tuthiete Singapore. Already Singapore. Anyway, thank you for the opportunity. We hope this message goes to every parent. Ukitaka kutupata pia kwa social media ya Academy, it's blitz_academy_ke. Okay. And anytime ukiricha out to sisi we will get back to you. Asante. Okay. Asanteni sana. Nitoke na gukorwo na inywe. Ngai amurathime. Amuhe favor mutare kuraihu. Nie no nyende muno Ngai amurathime amukinye level yo ya national. Jugage nilikuwa nimehost Victor, nilikuwa na Gabriel, you know it will be my happiness. Kwa Ngai amurathime. Na amuhe favor. Amen. Thank you. Mirari wa Kameme TV tumana ihinda riega muno. Na riu tuka bagoikiria ro hanini tugicokeria thine wa ikereka ria kere nigukumenyithietie tugukorwo na CEO muhuri wa biashara Mr. Mwaura Koge kuma thinashara guthii uguo ginyagia thaa imwe thina bena gutwaraniria kwaraniria hamwe na ithe Facebook Kameme TV Kenya thine wa page yakwa wahu wa Kareithi na WhatsApp namba hauthi wa gicisho giaku twabe tuhumuke. Kameme TV. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward the legacy of genuine journalism. We bring in not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. hihi no wende kugura forklift ona kana generator? Media Max Network Limited neturagweta waigirira bidi yaku ya 2500 heli forklift na C450 D5 diesel generator. Kuona mashini ici shera waficine cia Media Max Limited, Wall Street Go Downs, Mombasa Road. Kuigirira bidi yaku oya documents DSM Place, Kijambe Street, 3rd floor, waficine cia procurement. Kuhora makiria hora thimo 0741 543 140. Get Africa's best entertainment anytime, anywhere, and now for even less. Here's what we're here for, duh. With DSTV Stream and Safaricom Home Fiber. Wow. Just dial *400# then 0 to choose this DSTV offer. Select your Safaricom Home Fiber account and the DSTV Stream package you want, now at a discounted price. Then select your home fiber plan, confirm payment, pay using your M-Pesa PIN, and click on the link received to sign in to your new DSTV Stream account. Simple. Then enjoy the best movies, series, and sport in Africa at its best price ever. Only with DSTV Stream and Safaricom Home Fiber. T's and C's apply. Kiumia giki tabarĩra-inĩ ya Kayo ka mũrĩmi tũrarĩma ũrĩmi wa ngi na nĩ ngi ĩrĩa yũĩkaine ta Black Soldier Fly kana BSF. Nĩ ngi special ĩrĩa yerekagia matumbĩ marĩa matũrĩkaga igunyũ iria cihũthĩkaga ci protein source ya mahiũ ta ngũkũ, kĩndũ ta ngũrwe kana thamaki. Matumbĩ mendagio na grams, nĩ harĩ measurement ukwendia matumbĩ ma ciringi 2,000 kana 2,500. Matumbĩ me goro kũrĩ igunyũ. Hĩndĩ ĩno ũrendia cia kũhe mũrĩmi ũrathiĩ kũhe mahiũ twendagia na ciringi 150 harĩ kilo. Hĩndĩ ĩrĩa ũrenderia mũrĩmi ũrenda gũthiĩ kwambia na akĩarĩithie twendagia na ciringi 1,500 harĩ kilo. Nyitana na ithuĩ nĩgetha tũgũthomithie ũrĩa ngi ici ciratũhe igunyũ ici iria iracoka gũtũthondekera mbeca. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax
kameme.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Kiumia gĩkĩ tabarĩra-inĩ ĩno tũrakũrehe hakuhĩ na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku na gũkũrehera nyũmba o ũndũ ũmwe na mĩgũnda ya raithi ĩrĩa ũngĩgwatĩra ũhũthũ wĩ ta mũgũri kana mũigithia wa mbere. Oho nĩ tũkũnyitanĩra na mũtaaramu wa mbeca akũiyĩre thiri cia ũrĩa ũngĩkomberwo mbeca raithi. Thutha-inĩ tũingĩre kona ya ũgemu nĩguo ũheo motaro ma ũrĩa ũngĩbanga na gũthakaria nyũmba yaku hamwe na mangĩ maingĩ. Ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku. Nyitanĩra na ithuĩ kiumia gĩkĩ wona ciehanda thaa 2 cia ũtukũ, na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. Moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi Zunyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Taikawon kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi this type round ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima, alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabira inya kibisa Aberu Chwadi kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi, kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria mũthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia ũtukũ, nario mũthenya wa Jumamothi nĩ ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Thengio mireri wa Kameme TV ni twacokereria otara gukoretwo ngikumenyithia thini wa ikereka ria keri thaa ici ndona cihandite wega thinashara na ndagika 6 nginyagia cikihande wega thaa 1 cia hwaini tugukorwo tukiariria uhoro wigie biashara na uteti. Thaa ici twengere uhoro wigie uteti na kaingi ugakora ahuri a biashara ni maranegena na makauga uteti ni utuhutagia na njira imwe kana iria ingi, na ugakora ni gwathogothana ukaigwa ahuri a biashara makiuga ai uria kurari mwaka ucio muhetuku kana uria kwari miaka 5 mihituku twaingagiria biashara tiguo biashara ihana, na rimwe ugakora ingi ahuri a biashara ni marakua ngoro, ugakora matuka mahingirwo, amwe makarora depression tondu mawira matirathi uria ufatarite. Riu thiete ngo gakumathira muhuri umwe wa biashara wikaine twendete muno tukuguire thini wa bururi wa Kenya, Mr. Mwaura Kogi, nigetha akorwo agituteithiriria wekete atia na tushirange kwaria ni kwenda na tumenye ni hanaha tugukorwo tugicenjia. Karibu sana Mr. Mwaura. Ko hana atia? Wega muno. Ndoka ndengerete ndigagicererwo na ngamenya ndoka na ngeithi no ngeithio na andu a Fins kwa Africa magadoka ngugeithie ndaciamukira na makinjira the fraternity of the Kameme. Yes, demugeithie niguo na he mundu andu ma special guests. Special greeting etagwo aikara kuria kundu gwitagwo Dallas haija tago muhia andu a murimo tago muhia muhia na nenda kurugama kuria Thika ajira tathigithie wahu ni murata wakwa muno like schoolmate can something like that. Yes, kada ikara kuria Boston. Yes. No thais era ikara kuria
Dallas, Texas. Muhende moe. Niwe wanyitirwo geni hira thire America kule mwena wa Texas. Yes. Dasha mukira muhia. Asante sana. Yes. He mundu wakona rita riake ria mbere goko no wega wa betwire Mr. Kogi Mwaura. No. Wow. Yes. TV yakwa niriku? Camera. Ni number 2. Thank you so much. Yes. Na thank you nyundo wako ni host muthenya umuthe. Njitagwo Mwaura wa Kogi. Na Mwaura wa Kogi ni murugamiriri munene wa kambuni itagwo Finsco Africa. Yes. Na Finsco Africa turutaga wira wa kwendia migunda gwakira andu nyumba. Twina maundu maingi twikaga. Umuthi uyu njuge Finsco Africa andu aria mararia Finsco Africa ni makaria ma 12,000. Over 12,000 people. Oh, wow. So tugekaga nyumba imwe yakao ni andu 320. Twina nyumba ta 500 irakwa at the same time. Okay. No andu cina ni andu ingi biu mana. Riu koguo ri ni rekao ina andu ta 10,000 na kindu. Mararia. Kukiuniki kino giakwa ni hira kuona andu anini ni maroka mawira na ni mararia. Niguo. Wa keri ni ati Finsco Africa tukoragwo haha uguo farafara-ini ya nona Spam Mall. Hau Spam Mall right opposite ni kinyumba kwitagwo Vision Industrial Park. Okay. Tukoragwo hau. Yes. Ni tuli na branch ya America kuria musi wa Georgia, Atlanta. Kundi ko twina ofisi ingi ewegi Tanzania, Dar es Salaam. Dar es Salaam ofisi ewegi ko. Nogo niko twikaga. Na twina project all over Nakuru. Thika Murang'a, Nairobi, Kiambu na maundu mangi magano. Kogwo muhungurete Kenya mukona Kenya tikuigana mugathie nginya nja. No kugeria. Mugikuyu ga. No kugeria. No kugeria mani. I'm telling you. Yeah. Yes. Karibu sana. Asante. Twereke twehinda-ini ritari rihuthu muno especially kuri ahuri a biashara na ingi ugakora ni marateta muno na haria twerekeire hana kinya ni uteti ni ukuraga uteti ni uhutagia biashara na njira imwe kana iri ingi na no twende gutaukwo thini wa sector yanyu ya migunda orondo umwe na biashara ici ingi uteti uhutagia atia wa mbere uteti na muda kana igino yoteti ndukana igino yoteti hari ori tondu ateti acio nio mathondekaga mawatho. Yes. Biashara yacio twina cio mawatho mamekiritwo be it laws be it policy cia biashara ida muhuri uruti wa biashara cia nanja loko ciothe cithiana na uteti. Ona ungithikiria bururi ta wa America kuu turi niona kinya munene wa bururi ucio witagwo Donald Trump ni athia akauga ni ndekira tariffs hau ni ndekira giki ni ndekira giki ni ndekira giki ni ndekira giki biashara cigatuika affected in one way or another. Ona wo Kenya no uguo mawatho mathondekagwo ni politicians nginya mawatho makanitha ni mwenjiwa kimwe ndi kwenda siasa mutikae kundere siasa wewe ndo kwenda siasa nacio ni mathondekaga mawatho kugu siasa ri nicio simuvaga economy. Siasa mbaya maisha mbaya kumwe kona siasa njuru na policy njuru na andu oru turukwa andu angi tusaguraga na andu ingi makiuga tusagurega kathiga geteithie ati ni mwana wa ndigwa wa singomatha wari gutwira we singomatha na nigiti wa heo uthio gathondeke mawatho ugacoka ningi ukona ni twanyita twasagura mundu ni ndu akumuiguira tha tondu ringi kuonia ni ahinyiririku ni wa musagura wa mbere ti muthomu maundu ni maguthi guthondeka wa tondu mwana siasa ri ta mubunge ri mundu gwitwo senator na MCA nona cio tatu makona na mandate ithatu kana makona mawira matatu. Wa mbere ni kurugamirira andu aria mamacagurite iyo ni witagwo representing the people aria magucagurite. Wa keri ithokido oversight kurora ni mwahitukia budget tondu hatukirie budget ya 4.2 trillion ni wira wa mubunge kumenya mbeca ici turahitukirie ri ici ni cia bara ici cia thibitari ici cia cukuru matikogo gutwira atiriri te mbeca ni irahuthirirwo uru. It is their responsibility matwire mbeca cia twarirwo ku urari wira wanyu ni wira wao mubunge nathie gutira ni ruto no karuto karuo seka kula mbeca cia thie ni wira wao ni nywe ruto na wira wake president na ometa bungeri mena wira wao waku oversight kumubunge nya gitida gikwira no nya kwira tiriri twahithukirie mbeca cigana na cia githomo Juni na yuni sisi fadi ko kuhituka 2025 2026 4.2 trillion ici ni cia githomo ici ni cia health ici ni cia security na ici ni cia maundu maya niguo kumubunge wanyu no kinya kwira tiriri biari cia thire ku niguo
Nyathiĩ gũtwĩra tukorie President Ruto ũrĩa irathire. Na ũtiharo tũrĩgĩcemaniria nake. Tondũ ũcio nĩ wamũcagũrire. Kana twacagũrirwe wika. Aca. No. Nikio MCA hau, mũmbunge hau. Na MCA rĩ. Kwĩna mbeca thia kũrĩ county government. Yes. Na mũmbunge ũyũ wĩtwo MCA. Tonaka na mũmbunge wa county. Nĩmetagwo members of county assembly. MC ũyũ wanyu rĩ nĩmetagwo tene Kanjũra. Acio nake nĩ wĩra wake wa oversight mbia iria yanengerwo county government. Iye nĩ agwo governor. Kono igwa mena maũndũ merĩ. Wa mbere kũrũgamĩrĩra andũ acio, wa kerĩ oversight. Nĩ marĩ wĩra ũngĩ wa gatatũ wa gũthondeka mawatho. Nĩ wĩtagwo legislation. Koguo mawatho ma biacara ũrĩa ikũrutwo, mawatho ma policy nyingĩ, maũndũ mamwe mekĩkaga thĩinĩ wa county assembly of the national government. Ithondekagwo nĩ members of county assembly and the members of parliament. Yes. And to some extent our senators. Koguo nĩ wĩra wao gũthondeka watho ũcio. Koguo mathi mathondeka matho moru nĩ mathiĩ gũtwĩra atĩ nĩ governor atwĩrire. Sometimes nĩ ona kũruta Kiambu nĩ tũraruta biacara kuo. Ũkona gĩthurano kĩu kĩrathirire gĩa 2022. No, gĩthurano kĩrĩa kĩngĩ gĩathirire na tũingĩre 2022 rĩ Kiambu kwĩna 60 wards. Ward mĩrongo igana? Yes. Ĩtandatũ. Andũ arĩa macagũrirwo macoke meta members of county assembly macagũrirwo andũ atandatũ. 54 mathire kũ? Matiacagũrirwo. Yes. Nĩ wĩyũragia nĩkĩ gĩtũmi? We mũthikĩrĩria, we mwĩroreri, nĩ wĩrũria kĩndũ atĩrĩrĩ atĩ Kiambu gatagatĩ ga 60 MCAs last election nĩ atandatũ maracokire. 10%. Aya angĩ 90%, 54 matiacokire. Nĩkĩ? Nĩ matho mathorikire moru kana ndo kũbuataga governor kana thĩna nĩ ũrĩkũ? Kĩu kĩo no nginya tũrĩcokia. Na kĩa mbere kiumĩte kũrĩ oko katiba ĩno twathondekire. Athondekire mũndũ ta MCA nĩ ũrathiĩ gũthondeka mawatho ma andũ a biacara ta ithuĩ ma affect we ũrĩa gũikara gwaku ũgwaka nyũmba ĩhana atĩa ũkũruta biacara ĩhana atĩa. No mũndũ ũyũ rĩ no athire gwĩtia governor mbia ndarĩ ciake ta mũmbunge nĩguo no na MP nĩ CDF nĩthia kuga nĩ ndirekire karĩa nĩ ndirekire harĩa rĩu o mathiaga kuga nĩ ndirekire harĩa na ndarĩ mbia ciake no athire kũinamĩrĩra governor governor arega ndũgwĩkwo warega kũgoca governor gutiro guthi na mbere nima tondu umuthi governor twina most of them majority not all of them majority of them maida kugocwo na kuinamirĩrwo na mainamirĩrwo nigetha MCA one kanya ga gwikirwo kaundu koguo sometimes MCA ni atuika punished na mahitia matari make mahitia matu ni manene muno ni gukorwo twina governors matukire tukaito nini. Good. Nĩ waria kĩndũ kĩega mũno CEO na rĩu twina kanya ga gukorwo tugicenjia wathani witũ but thĩna wĩ haha nĩ hokaga mũndũ tũkamũgoca na agoka na tha nyingĩ mũno tũkona mũndũ ũyũ ũrĩa aria tondũ nĩ wa single mother arereirwo thĩna-inĩ ũyũ nĩ aramenya mathĩna maitũ nĩ agũtũthondekera ũyũ ũngĩ nake tondũ tũrekagĩra harambĩ haha tũrathomithia ũyũ nĩ oĩ ciana citũ nĩ agũtindĩka nĩ cigũthoma aingĩra kũrĩa mũndũ witũ agatũgarũrũka nĩ ha tũkũrora nĩkĩ tũkũrora nĩgetha tũgĩcenjie. Wa mbere andũ nĩ mambĩte meite tũkamũcemanio andũ mambe megute 1 term na 2 term ciothe no term 1 term 2 term ciothe no terms. Let us talk about terms and conditions. Either to biashara ri ndiari horo wa 1 term kana 2 term ndiari horo wa terms and conditions icio cio term. Okay, ono githio kombaroni ri wengi kwiraga atia terms and conditions cia gukomba riu na thirikari gaturutithania nacio wira ri tondu ngiaturuta wira hamwe na thirikari na thirikari ndiko tukirutaga bia irutaga bia andu maruta biashara marihe tax gicunjĩ kĩa 70 ya bia cia Kenya ciumaga kũrĩ kĩ taxes nĩma iko biacara cia kũrutwo kugutie tax kuonekana koguo no tuthire gukomba ta bururi to twina other obligations twinacio tujikwa kuga ati bururi ndũgĩkĩrwo security kwina obligation thirikari nayo ma obligation maingĩ muno kinya muthi base capitation nĩ iraga county government ma gukinyario bia ciothe niki tondu county kuria bia cia thirikari nene irauma ri nĩo marathondeka matho maya magacoka makahinga nĩ mahingaga atia governor ri kwa ngerekano ri niwe wina hinya wa kuhitukia approval cia miako right cia manufacturing
thirikari nene etereire mbia cirĩhwo nĩ we wĩta wahu na ũrĩa ũngĩ no we ũrutaga wĩra Kiambu kana ũkaruta wĩra Mũrang'a kana ũkaruta wĩra Kakamega no we thirikari ya kũu kaunti ĩyo ũrutaga wĩra yaga gũkũnengere marũa ma kũruta biacara thirikari nene ndĩkona mbia nĩ nĩkĩ tondũ we wetereirwo mũgũnda waku nengerwo approval ciaku waneo ri ũrũmĩrĩire watho ri ũnengerwo approval ũthiĩ ũrĩhe duty ciothe iria irĩhagwo ma VAT marĩa marĩhagwo na maũndũ mau mothe stamp duty capital gain na wĩkemo akorwo nĩ kambuni ya mabati yagwetwo handũ ukamenya thirikari nene nĩ kuona kĩndũ na nakĩtũ nĩ mona we akorwo nĩ cuma ciagwetwo handũ ĩyo no real estate akorwo nĩ thimiti ciagwetwo handũ ĩyo no real estate koguo kambuni cia thimiti kambuni cia mabati kambuni cia cuma nĩ iratuĩka affected nĩ kwaga gwĩkwo ũrĩa kwagĩrĩire at the county level na nĩ ihoya rĩakwa mũthĩ wanjũre kũngĩkwo atĩa nĩ atĩ thirikari nene tondũ nĩ irona kũrathiĩ na mbere at the county level rĩ na mbia nĩ ciagire rĩ na no ũkomba marakomba rĩ nĩ gũthondekwo appellate gũthondekwo appeal that we wĩta mũbiacara ũngiumwo approval ciaku nĩ county government no ũthiĩ kũrĩ ministry ya land and housing ũthiĩ ũtete uge ndina ona ũngĩthiĩ goti-inĩ ũmũthĩ rĩ wĩigũ ndũnaiganĩra rĩ na mũndũ agĩthiaga appeal ithoka gũkũ ũgathiĩ ũkĩapiraga at the county level tutigũkorwo a situation whereby nĩ maumwo approval nĩenda gwaka manufacturing to mũthĩ kwĩna so many manufacturers me thĩinĩ wa Kiambu county mathiĩte kinya igoti-inĩ why matarĩ mũndũ wa kũmateithia megũgĩteithio no na thirikari nĩgire kũmathikĩrĩria ona ithuĩ andũ a real estate twagire gũthikĩrĩrio no mũndũ akirĩte hau kaigatĩra gavana nĩ kũhũra rahũrũ gavana nĩ mũndũ mũno tũmũndũ tũndu itarenda kũigua twĩna wĩra wĩ haha andũ nĩ mekuona mawĩra thĩna wĩha akorwo hena thĩna rĩ mũgetwo gĩciceng'a mũrĩ othe ta ikarai thĩ haha tũthondeke bũrũri witũ ũguo nĩguo ingiuga andũ nĩ maikare thĩ mathondeke bũrũri wao me hamwe mathiĩ gũikanĩria mahiga no ũngĩaga kũnjĩta twaranĩrie tũgũtũra twĩtho no ũngĩnjĩta twaranĩrie ona mĩciĩ kwaria nĩ kwendana no warega twarie we niwe mũru nĩma tũngĩhĩtania nawe thaa ici wĩcirie mwaũra nganda na ngenia ũthiĩ ũkĩnjambagia na kũu ũguo rĩ nduneteithia no ũngĩnjĩra mwara toka haha na haha niĩ ũhĩtĩirie haha na haha na haha no nĩ mũira ũguo nĩguo andũ mekwenda kinya bũrũri no thaa ici tũbokacĩte na no ũgacagũrwo 2027 njũria atĩrĩrĩ no ũgacagũrwo 2027 last year tũrahĩtũkirie 4.2 trillion na mwaka ũyũ Juni no tũkũhĩtũkia another 4.2 trillion plus na before gĩthurano gĩa 2027 Juni no nginya tũkahĩtũkia another 4.2 trillion mũndũ wĩikarĩte thĩ mũndũ mũbiacara rĩ kana mũndũ wĩikarĩte thĩ wa Mount Kenya rĩ kana mũndũ wĩikarĩte thĩ wĩ Mombatha wĩũria atĩrĩrĩ tondũ hena trillion 12 rĩ ciakwa harĩ mbia ici rĩ nĩ cigana go and fight for your money today tiga kuga atĩrĩrĩ kĩrĩa ndikwenda kũigua andũ a me thirikari-inĩ warĩa komĩona nĩo mena mbeca ndũthiĩ mwambe woe oya kĩu kĩho wĩikare mũbanga ici cia biacara cicakĩna no ndũngĩthiĩ kũhũra thoguo ũmũthĩ ũyũ muoyo na nĩwe wĩna taitũ ya gwaku mũgũnda nĩwe na igai rĩakwa ndauga ũndinĩrie mũthee na no nginya ũtinie no nginya ũkĩmũikagĩria mahiga na nĩwe wĩna kĩara nĩ ũkũhekerwo mũgũnda ũcio na thoguo ona ĩkorwo nĩ mamiguo wĩna mũgũnda rĩ na no thĩ wamũikĩria mahiga rĩ mwĩna mũtumia waku kana mwĩna mũthuri waku rĩ nĩ mũkuona mũgũnda ũcio mũtikuona ona ũguo noguo ta bũrũri ũranagwo ndũngĩthiĩ kũhũra thoguo ũkĩmũhũra kaba ũkire ũkĩmenya mũndũ ti mwega kana hana no nĩ wathiĩ ũkĩmwĩraga rĩu mũthee kana mathĩ rĩ haha rĩ ndĩrona ta niĩ ũbatiĩ kũndinĩria indo ciakwa ĩ to njiarĩtwo mũciĩ ũrĩkũ ũguo nĩguo mũndũ etagia indo kũhũra gĩthũri ũtikũhũra gĩthũri ũkĩmwĩtaga atĩ rodio iyo maũndũ matingĩkwo ũguo ndũngĩriguĩra thoguo ũguo ona ũmũthĩ twĩna baba wa taifa na nĩ president Ruto na niĩ ndiga tũmũcagũre kana tũtikamũcagũre kana twĩke atĩa no ma nĩwe wĩkwo no ma constitutionally ũcio nĩwe wĩho ndũikare thĩ nake to eho tamu ĩno rĩ ũgĩkũrwo hĩndĩ nĩ ũkũigua ndakanda kũmũcagũra kana nĩũkenda kũmũcagũra rĩ wĩna budget ya last year ona ti thiru
no mwaka uyu no gutukuhitukia ingi ne kuhituki ni ambunge ameho no riu cio thina bitu ni riri ithe tutirethie tukore munene bitu tumire haha na haha mundu ria turetuma ri ni mutongoria bitu no thina ugakora mutongoria uyu ri handu ha kuririra andu agicigo bunge giake ri athi amenya uria we akwamba kwiyaka uria kwamba kugura ma property make ni ta nda ciao mararirira tukamucirira tukamuinokia no riu ri maundu macio tumotobati ko tugicirira umuthi no propose kaundu kamwe yes kwina mbeca nyingi muno ciraio na ndigwenda uni capture muthi kwina mbeca nyingi muno iraio county government second term ya mundu kejokere ringi kwina mbeca nyingi muno iraio second term ya governor tondu nioye aigira second term ino ri ndagatia giti kiu ringi koguo ri ni tharo kuoya kiria ro na ihenya kuoya America magavana mamekuo muthiri matiri term limit matiri term limit na ikiro kona governor ekuo miaka 20 kana 15 or whatever matiri term limit leke mundu amenyekane wiro malimitete kia president tondu kina lot of dynamics oro wa fururi ina mundu maingi doing a symbol of national unity no at the county level we require a manager someone to manage the funds tondu ndena mundu mangi menda ndadivo virwo kila kindu no nyende urito thaisi ri agriculture na twina yori era contribute or maybe about 29% ya GDP not then before 2010 before 2010 hida katiba ri yari about 40% ni ashukire thi niki bia ile nyingi sinendo thini wa agriculture na cingithie kuri gutire governor urathingiria maundu megi agriculture na kumenya market ya indo ici ciguthie ku aiganire muo no wikona no ndamwira thoko iha thoko indo ici uraiga tuli meri iha governor umuthi afati kwakiaria horo wa thoko ya indo iria tura agathie mabũrũri mangi agoka na investors akera arimi nimuonaya ni abũrũri uyu na no magure indo ici cianyu mwarima na mwe no umuthi those things are not happening they are not so tufati kona misemanio ya guthondeka ukuria wa bũrũri witu na county citu na twamba tucokane number 2 mawatho maria turathondeka thirikari nene na thirikari nini tumasynchronize kumasynchronize ni kuhatia to mabe manyitane we harmonize them nitunyitithanie mawatho come on nitunyitithanie mawatho nduikoro county ya Murang'a na Kiambu na Bomet na Mombatha sina maundu ngurani so much atikinya nirona ai haha gatitaguo ati uyu arachanji gatuka kanini uguo ka mundu ciringi 15 na gatuka ake na stock ya ciringi 8 yani mbeca ile warihio mwaka mugima ri ne nyige uke stock na winayo tugerie kurora maundu macio no ru MC ari rora maundu maya thaa cigana uko wira wake nutira arombiriire governor kugaro cire kinya hwaini no ino kirio ni andu nigetha ario na ciake ni ayo ngirithana na ngiri 10 good no begani ati power ithini ikuri Wanjiku na kura yake ndio na kura yaku tutikerekeire hau tuna miaka mwaka umwe na kindu no tutigaria mwaka umwe na mieri igana mugwanja kana 8 something like that right within wa industry ya waki wa manyumba na thirikari ni rokete na project nekagwa nirenda gukorwo igiteithia Wanjiku reke tumwakire kindu kiretwo affordable housing no gakora mwananchi ningi ugakora andu a pay slip makenegena muno ni mbeca iria maratinio Wanjiku akirwo no nyende kumenya emo affected na njire hana atia and what's your take, is it achievable? Affordable housing program rin yabiri na president Uhuru Kenyatta in 2018. I was one of the people that were in the secretariat in our cooperative movement. They know kugeria kwira ado program we no first proposal they are hoyari atiriri BIC si arutwo ri si propose to sikosire voluntary. Okay. The first idea ya iko voluntary we warutari na nyumba ihara ni yaraithiri uka benefit. That was the first idea. Okay. No do have pressure na tuko twinayo tundegetwo nyingi muno ri ugakorwa ati nitwabataraga another source of income as a country. Ndikana burungi witu tutire maguta twejaga tutire minerals twinacio na agriculture tuturauga twinayo ri is already affected the climate change. Nima
ria nä rä acenjirie koguo rahanda mbembe å må thä tikuma å rä a å rä a expectaga wahanda kä ndå må thä gä tumå koguo rä gũgakorwo constraint ya mbeca ogo mbeca itiraingä ra andå må ngä ciria no assumption rä bå rå ri wä na mbia no Kenya rä Kenya is a very resilient country Kenyans nä andå aruti a wä ra na nyä må nä atwarirwo igoti-inä nä Federation of Kenya Employees ĩgĩtwarwo nĩ kĩ ĩgĩthiĩ guo no igoti-inĩ nĩ rĩahĩtũkirie levy ĩkorwo ĩrĩ part of tax which is okay kĩrĩa ĩkoragwo yagĩte nĩ atĩrĩrĩ yũngĩkorwo ndũrĩ hĩndĩ kwĩ mũndũ ndũka benefit na nyamũ ĩno tondũ na nyũmba yaku na ũtũraga ũtinagio that is the only element yagĩrĩire gũtuĩka addressed otherwise it's a good idea tondũ one bũrũri wa Kenya kwĩna thĩna wa nyũmba about 2 million homes housing deficit 2 million homes na o mwaka kwĩna andũ mareongerera Kenya about 1 million people na ndakirĩti wagi wa nyũmba kana deficit ya nyũmba 250,000 na nyũmba iria yako nta 50 koguo kagĩa na gap ingĩ ya nyũmba ta 200,000 koguo o mwaka ũngĩciongerera mĩaka ĩngĩ ta 5 mĩaka na mĩaka 10 nĩ gũkorwo na deficit nene mũno ya nyũmba koguo it is an idea ya ku address kaũndũ kau no ithuĩ ta twĩ wa sector ĩno rĩ nĩ kũrĩ kĩndũ kĩa promise to hĩndĩ ĩyo nĩ gũtwa promise tũkũnengerwo siwa twa promise tũkũnengerwo thitima na tuka promise tũkũnengerwo maĩ maũndũ mau mothe rĩ thĩinĩ wa private sector rĩ they never happen twĩkĩrĩre koma hau sio wabe kuria tũmaĩ mbere wa Kameme TV tabete homokero hanini thĩinĩ wa studio tuna Mr. Mwaura Koge CEO wa Finsco Africa twabete ikirie ntuko tugicokereria kahinda gatari coho Kameme TV. Usitumie muda wako kuupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama sikiza tune yako, dial *811*630#. Kama invite yangu haikufika on time, but I'm glad to be here anyway. She was my rival, my competitor. We need to shut this business down. Hii biashara ndo kila kitu kwenye hii familia, nikufe ama nisikufe. Kama mbaya. We ni mnoma sana. One truth can break everything. Sit tight. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku ũthakaraga na ũkagĩrĩra na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia muthenya waku na niĩ Mũmbi wa Chege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Atunyitanĩre ithuothe niĩ Maina Kĩhumo. O muthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Kiumia gĩkĩ tabarĩra-inĩ ya Kayo ka Mũrĩmi tũrarĩma ũrĩmi wa ngi na nĩ ngi ĩrĩa yũĩkaine ta Black Soldier Fly kana BSF. Nĩ ngi special ĩrĩa ĩrekagia matumbĩ marĩa matũrĩkaga igunyũ iria cihũthĩkaga ciĩ protein source ya mahiũ ta ngũkũ, kĩndũ ta ngũrwe kana thamaki. Matumbĩ mendagio na grams
nĩ harĩ measurement ukwendia matumbĩ ma ciringi 2,000 kana 2,500. Matumbĩ me goro kũrĩ igunyũ. Hĩndĩ ĩno ũrendia cia kũhe mũrĩmi ũrathiĩ kũhe mahiũ twendagia na ciringi 150 harĩ kilo. Hĩndĩ ĩrĩa ũrenderia mũrĩmi ũrenda gũthiĩ kwambia nake arĩithie twendagia na ciringi 1,500 harĩ kilo. Nyitana na ithuĩ nĩgetha tũgũthomithie ũrĩa ngici ciratũhe igunyũ ici iria iracoka gũtũthondekera mbeca. Thengia mũreri wa Kameme TV nĩ twacokereria tũgĩthiĩ na mbere na kwarĩria ũhoro wĩgiĩ ũhũri wa biacara thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, ũhoro ũndũ ũmwe na ũteti. Thĩinĩ wa studio tũgeneirwo nĩ Mr. Mwaura Kogi. Mr. CEO, nĩ tũronire gĩcanjama kĩrarĩ kuo hĩndĩ ĩno Gen Z maraumũrũrũkĩte no kĩũndũ political na nĩ tuonire atĩ ahũri aingĩ a biacara makĩrĩra nĩkĩ gũkorirwo na mĩrũrũngano andũ aitũ maingĩra thĩinĩ wa matuka amwe nĩ kwarĩ na mĩkora gatagatĩ ka Gen Z ici ma break duka cia andũ mũndũ ararĩ na stock yake ya milioni 2 cigathiĩ oro ũguo na harĩa twerekeire of course nĩ tũgũkorwo tũgĩkiona mĩrũrũngano ta ĩyo hihi tũkũgirĩrĩria atĩa? Wa mbere no arehe a very serious issue. Yes. Nĩyo nĩ agenda ingĩenda kũria andũ aitũ a kanitha atungatĩri mũciari wĩna mwana mashukuru both primary, high schools and colleges in the universities no juri andũ arĩa matongoria program icio be a teacher. Yes. Wĩho wĩ mũtungatĩri handũ kanitha-inĩ na wĩ mũciari nĩ responsibility yaku kwaria na mwana waku ũmwĩre ũũ ti wega indo ciene nĩ iro mũgiro tia kũiya indo ciene nĩguo tia gũthũkangia indo ciene mũndũ mbatetari wĩna makũtũkũya we mũndũ mũrakaruri nĩ kũrĩ njĩra ya gũtwara mateta no ti gũthũkia indo ciene. Kwĩna maũndũ mokire kinya ciana nini ciragwo atĩrĩrĩ thoguo na nyũkwarĩ maharĩte nĩ ũndũ wa thirikari twĩ tũkahũre thirikari mũndũ akaumĩra tondũ erwo atĩa nĩ thirikari harĩtie thoguo na nyũkwa mũndũ akaru mũno tondũ wa thirikari no ngĩmũria nĩkĩ thirikari ĩkĩte ndangĩkwĩra na thirikari no andũ moĩ thirikari nĩ Ruto. True. MCA wa kwanyu nĩ thirikari MP nĩ senator tathimũria atĩrĩrĩ wĩra wake nĩ wa gũthondeka mawatho wĩra wake nĩ wa gũthondeka okire kũria ũũ mũndũ macio thire kũhĩtũkia rĩ wacemanĩtie na MCA wa kwanyu okĩte kũmoria maũndũ mũkandĩka na makanĩrwo kanitha-inĩ nĩ gũkoywo mawoni ma mũingĩ nĩ MCA nĩgetha athiĩ agatware thĩinĩ wa bunge na MP wa kwanyu. No aya wĩra nĩ kũgeria wananchi ucio rĩ tũtangĩamba first of all abotige na mwanasiasa kamba mũige rĩu haha kando wewe mũciari ũikarĩte hau ũrathikĩrĩria na wĩ mũciari wewe mũtungatĩri ũikarĩte hau wewe ũrĩ mwarimũ please ndagũthaitha wĩtĩkĩre bũrũri ũyũ nĩ witũ tũrĩ othe na bũrũri ũyũ nĩ tũraũbatara tũrĩ othe. Mwana ũcio waku nĩ wega nake agaciara ciana ciake no agetwo guka na we ndwathũkirie ũgĩkenda mwana waku athũkĩrie ciana ciake nĩkĩ na ciana cia ciana ciake. The best thing aria na mwana waku gwathio mĩrũrũngano rĩ ĩkuo thĩinĩ wa katiba. It is in the chapter 4 of the constitution, Bill of Right. You have right to picket. No thiĩ ũnegene na ũthiĩ ũtwarĩke mararamici maku na ũgĩre othe ũtegũthũkangia indo ciene. Ũngĩigua atĩa wĩiguĩte nĩ waingĩrĩrwo nyũmba yaku ũraigĩte tũindo twaku nĩ wathũkangĩrio ciothe nĩ ciaiyo na rĩngĩ mwana weia rĩ ti kũrĩa rĩngĩ kwao matarĩ kanyamu nĩ atuĩka influence nĩ peer pressure ateng'era mathũkia indo ciene. Mwana ũcio waku nĩ anyitwo nĩ kamera akĩiya wega onekana nĩ mwana wa ng'ania mũthenya ũmwe nyamũ icio cikanyitwo cikaigwo nĩ thirikari. Thirikari ndirikanaga ũrĩa ĩhana web ĩtagwo atĩa ihana internet does not forget thirikari ndirikanagĩrwo mbica icio cioyo rĩ itwagwo kũrĩ andũ a intelligence
hindi ciana cino gwitingia ngenyitirwo mwana ucio waku ni agathi muthenya umwe gwitia certificate of good conduct aimwo tondu marona ni we yagithukia indo niguo muthenya ucio koiga thirikari ti njega iremire mwana wakwa ki no mwana ucio a participate na guthukia indo cie indo ciene aria ina ciana cianyu ona mundu agithia ko provoke thirikari ri ni kuri na mitaratara ni moigo mutina iganena ri thie muikare thi muneane memorandum cianyu push your MP push your MCA put your senator no mutingiwa mwanyitana na ciana cianyu te mwathi state house ati ku occupy adu manathi to those extremes in the Sri Lanka that those extremes no ni ma consequences moru muno for you ka stability for you biasa ikahinyiririka gukaga to bururi wa Kenya ni wendetwo muno tondu ni kuri bururi wa Kenya is a stable country right Kenya is a very stable country na mundu wothe enda ku invest in Africa aimbite mabũrũri ma mangĩ arenda gũka Kenya Kenya nĩ kwega ũngĩthiĩ mabũrũri mangĩ nĩ kũritũ niĩ nĩ ndembeyagĩte kũritũ biũ no gũ Kenya rĩ ũngĩrorera rĩ rĩ mũndũ tathiaga igana nyina ũrugaga wega tũratũnegenaga we tathi ũguo ũthi ũguo ũmenye nĩ kũrĩ maũndũ korwo nyite thimũ yaku Google mabũrũri mangĩ mathiaga na mbere kana ũnyite ũtonga wa bũrũri ũhana atĩa tũkĩgerekania na witũ nĩguo ndigukiwa tutikigerekania na Singapore no tana kinya Singapore twamba tũrĩ maatho maya twĩna mo rĩ nĩ mega magũtũkinyia Singapore Singapore no tũkinye kũiko twĩna mawatho mega no mawatho matithondekagwo nĩ Ruto good mawatho mathondekagwo mbunge-inĩ ĩra mũmbunge wanyu ambe mũthondekere mawatho mega o tũgerete yo ya Singapore tũthiĩte na kũu Singapore twambe tũkinye handũ fulani nĩguo tũkuhĩrĩrie South Africa katiguo tukuhĩrĩrie mabũrũri mangĩ ĩgũkuhĩrĩria ũguo tuthiĩ ti ũguo na ithuĩ tũkinye kũu Singapore no tondũ yo nĩ ndego aim the star to reach the moon katiguo gwĩragwo ũgĩkorwo nĩguo ũrerwo Ngai aim whatever no wega ũkĩmu hau igũrũ no tũgĩthiĩ pole pole no rĩu tũgĩthiĩ rĩ no tũgĩthiĩ haraka no twambe tũthondeke mawatho mangĩtũma tũkinye kũu bũrũri wa Singapore wathanirwo na kĩbua president wako wetagwo Lee Kuan Yew athanaga na kĩbua huko Kenya kwĩna katiba Ruto ndakahota gwathana na kĩbua governor ndakahota gwathana na kĩbua tondũ Kenya is a very democratic country no bũrũri ũrĩa andũ mahathũrire watho no ikaraga atĩa ũguo good nĩ ũgwetire kaũndũ na wauga mbeũ njĩthĩ nĩ magũbatara kũheo hope rĩrĩa tuma breaking na kaingĩ yes nĩ ũrakora hope nĩ kĩndũ kĩmwe magĩte na rĩngĩ ũgakora they don't know what to do mũndũ ena kĩheo ena taranda nĩ mũthomu no ndĩrambĩrĩria ha the fact that nĩ ũkire haha no wĩtĩkire kũgayana ũgĩ waku hamwe na ithuĩ being one of the top successful CEOs thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ hihi nĩ gũkũra ũkũrĩte ndwekorire hau ũrĩ you know it has been a journey reke twende kũmenya nĩ maũndũ marĩkũ thiri yaku ĩkoretwo rĩkĩ maybe we kuma kamwana kanini karĩ na aspirations nginya harĩa rĩu ũkĩte ũgakinya nĩ principles irĩkũ ũngĩra mbeũ njĩthĩ cigũteithĩtie thank you muno I think ngira kwamba kuga mundu wothe akwe munini kinya hau akinyite na hawe ũgĩtwa andũ anini gatagatĩ-inĩ akambia 60 rĩ ũgĩtwa mbeũ njĩthĩ no ũngĩthiĩ handũ mwĩna my daughter rĩ egũkwĩra you are too old my daughter is 14 years nĩkwĩra you are too old ekũona ta wĩ nyina nonyita rĩu kũguo mũndũ akorwo we mũkũrũ kinya mũnini kinya harĩa arĩ tondũ ndathiĩ handũ angĩ na niĩ ndĩ na mĩaka 46 don't look 46 I am ndiretwo mbeũ njĩthĩ inyuĩ na inyuĩ mbeũ njĩthĩ aya ajita mbeũ njĩthĩ my son is 19 years no ndetwo mbeũ no majita mbeũ njĩthĩ nĩ andũ aniani hanini mena tũmĩaka 70 ũguo rĩu majita mbeũ njĩ which is okay I want to relate kũrĩ youth mũndũ tagwo youth kĩnjuge mũndũ wothe wĩna below 40 years ĩtagwo 35 but below 40 years mũndũ nĩ mũyuthi biũ ti mũyuthi mũndũ aginya gũkinya mĩaka 41 rĩ rĩu we no anjia gũkorwo na maũndũ maingĩ mũno makorora ciana cukuru university college he tũmaũndũ kwanjia kũrorora mũndũ ũyũ mũnini nĩ athomete na
ugakorwo ati bururi wa Kenya turaciarana right now we are 55 million people. Yes. They are about. Miaka yukite 10. Todo o mwaka tureyongera andu milioni. Toko miaka andu marorete almost 60 million, 65. I want to tell you something. Yes. By 2070. Na ndire kunene. Na miaka ithiraga ta. Ithiraga ugu twacomenya na former president Kibaki. Nak. Aroka egitano. PNU. Uhuru aroka kamwana TNA. Aroka Jubilee. Ni miaka twendita maka. Riu twi udai. Yes. Na utwaja kwitia githurano kingi. Twari orwa miaka turorete thate kuhura. Niguo. Miaka ino niguke ikinye 2070. Ti miaka mingi. Kenya igakona 100 million people. Bako tuhana bururi wa DRC 100 million. Kiuria na trading. Niki turasetera bururi wa Kenya andu amaraciarwo makore. Okay. Tabu tuyo kiuria kiu. What are we setting up? Tenere andu merako twahura thina na mirimo na tiri witu. Tini wakihoranie tiri muthungu ni agithire. Mirimo. Riu gokire gogiukwo. County government ni yatigeirwo ki? Ni yatigeirwo ediru na health sector. No ina mistake ya happened and I can appeal to our members of parliament. Come and build an agenda, bring such agendas kuri muingi nigetha to appeal to get trading. Thibitari yo they are faro. Level 5. All those level 5, level 4. Ni sokerio thirikari nene. Ni turorete gutiri andu marahota kurora. County government irahota kurora maundu megi health. Uda kwagirire. Ndungitikia ati gavana no rugamite ogwo araige kubuta ndagitari ri ariciria. Ndagitari wamuthomithia na miaka 7. No ena right ciake. Nima. Atiago maka. Wamuiga guku gutire indo cia guthondeka murwaru nyatuka frustrated makanyitana duramuriha magacoka makanyitana magathi demonstration tondireiti yao. We wita gavana ri ukehura githuri ndikwaria nao. No wathinika na wajiko. Wajiko gathinika tondira kurua githie magekora mathire thibitari private. But thibitari private are very expensive. Yes. Icio bia matiri. Ina goro na ndari bia ici. Nima. Ni wanja kindu kia mbere. Ku kindu kia mbere ndo betu cia tiriri. Health sector no ria be address. Yes. Andu mabe matige one term na two term. Ndo betu ria tiriri. How do we address the issue of health? Nyamu ino ri health center health sector ri level 5 ri ta thika level 5 na gatundu na yingi. No cia bicokerio thirikari nene. Nigetha mundu mabe mothe thirikari nene tukio di horo wa health. Tuthie kwa bokorora governor. Turu andu marora governor. Ake governor iga nie ndire bia, ndire mutumire bia. No, ne treasury. Yes. Tucoke twiki atia. Coke twiki atia riu tondu ni mutumire mbeca. No kunega na negena na ku makiugaga uria makiari miario manaria. No wajiko ni guthinika rathinika. Ko kindu kia mbere twambe tuyurie health tugikate nayo. Number 2. Matho manathondekwo ri magutuma mwana uyu munini twenda kunegere hope na jemu kunegere mwanake munini hope mwitu munini hope ni kumonye kwina factory irakwo haha kwina investment iroka handu hariku ni mukuona mawe ni ukuona wira ndukeje kumwira horo wa kuri matha ici ona mbuguda ukimuneaga thumu akunegere thumu we uthiite gathoma university unda kunegere mwana university thumu akunegere thumu na hurubaro igire na fertilizer na tukurwe tuna riwe no mundu meciria matari mega ndukinyita mundu athomete engineering wa munegere tuindo tungi fulani atethia karime no nginya ambe mwicirie tiriri nyamu cia kunena tucui tukurwe thumu tuindo tuturi mboco akahande uyu tuira wa governor uyu ni wira kurutu ni ward admin ona TMP ward admin tikuona maundu maya governor agaikara thi na investors makaiga kundu guku tungithondeka kaundu kahana onari ni tukurehe ma investors maimete bururi fulani meke factory yao hana na ndocio mokari muyuthi uyu ri ni kukona gwa kuroka wira kwina kambuni ihu irathondeka mabati kwina ingi cia guthondeka cuma kwina ingi cia guthondeka nyamu ta ici bulbs na maundu mangita macio akon ni yuci cie migundari tugacira cina value chain ugithi umuthini kwa nyinyi waku no kone kukona kayoga ti nyumba no kayoga tiga kamukona koi yako etako vanilla ona vanilla strawberry na strawberry Kenya tuli maga strawberry sigana
vanilla ciumaga ku strawberry ri na vanilla ri ciumaga ku no toke twire muyuthi uyu mukuri ma strawberry no haha iguthirwo ha imututu ikwendio kambuni-ini ino kogo warima ukimenya kurio kwe ukwendia no ndukira mwanake munini ati turi ona mwihoko turi mwihoko ndakunenge tucui tunana weri we no atobora uhure maita tuciare tucui 10 tuhure maita ukona njui 400 uciendie no atoga umira ucio no ana riu ndukinyita ta ciaca ingĩ twari nacio no gũkũ gwitũ Mũrang'a ũrerwo atĩ wahande kĩrĩa wahande nyamũ ciĩtagwo atĩ ngwaci wenda ngwaci ĩgũthiĩ kwĩna kambuni ĩroka ĩthĩe ngwaci ici ũngĩrĩa mũtutu ũcio wa ngwaci ũrugĩtwo ta cabaci ũkorwo wĩ mũgĩ uko wi mundu mugi muno tondu niki tutene twerogota na waria ngwaciri ugithi wega kigeranio ri nyugo kawe ukawega riu ciaca cia twaragwo na kuria gwitu Mũrang'a ri na ni muciari ahurukite handu na innocent ati ngwaci ici kwina kambuni ciumite Middle East irathio guo ri mututu ucio ri niguo uraruga cabaci tatua ukiria chapo cia mututu irugitwo na sweet potato niwe ukona niwe ahurwo maita kinya mutikenderia andu acio nini ngumwenderia na muragura cie mututu na mundu ga package wathikiria ciaca ikio tiga mundu no mundu ni uyu na ni wana mutheri ni muthomithitie ciana cianyu na ni ciwe maundu mau ni ma maheni tiga igwitikira maundu mangi uria ciana cia Gen Z cio cia Gen Z ni njogo muno iraikira mathimu-ini ikamenya ha ni maheni ha muciari ni ahenio we waikara muciari waku ahenerio hau ni gavana ahenio ni MCA riu na andu nateithia muciari waku mu Gen Z we mu Gen Z taikaria muciari waku ta mwire maundu marathie bururi-ini ta mwire ida wanyita thimu yaku niki wikaga na niki wona agiteitheka tondu wina kamugunda good tukirikiria he kaundu ugire tukiambiriria na bauga kaingi ni urakora kanitha makiuga he tutikwenda uteti na kau ni kaundu gakoretwo gakihanika muno no rimwe urakora maybe yes kanitha ni aheana platform kana ni aheana pulpit kuri ateti aitũ no maundu maria ningi macoka mario hau ukarigo ai no guguthii uguo na nitwanete icanjama iria irahanika cire uteti urehetwo nginya kanitha-ini andu marahurirwo tear gas o kanitha-ini kwina maundu meri na maundu kwina maundu meri makoto maki happen ngwiraga andu aya mundu etikagia muno ri ona muthi uyu mundu etikagia andu amihirige etatu ona ungithiurio na ma tuthikiriria mundu etikagia mwarimu tondu mwarimu angikwira B na A ciugaga ba no nginya uruga oguo tondu mwarimu wakwiri no no kararia mwarimu aca na no gwikiria kigeranio ugithi mure B na A ciugaga ka riu no agwa etigo no nginya wetikie mwarimu namba 2 no nginya wetikie ndagitari unywe dawa ithatu na damu kwa jorie ucoke unywe igiri riu nguka ningi unywera utanerwo ri no na riu no nginya wetikie ndagitari ku no nginya ungihuthirira mataro ma ndagitari tondu we muthomu no horo riku uyu wa gatatu etagwo mutungatiri angikura kirikaniro kirauga atiriri ati ukiamba ukona iguru guo ri ucoke uinamie maita matandatu guo ri no Ngai ni oka ni watoga riu ni kuri andu acio mundu etikagia no haha hatungatiriri hena thina tondu ti atungatiri othe metitwo ni Ngai mahunjie amwe ma agenio meitite mundu agakiro guo na kanitha ni iraria muno thiko ici kaita level mundu akaigua kanitha na moka prophet akaita apostle deacon na kabia kanitha no kwina andu metitwo ni Ngai na ni calling mundu ni calling yetitwo ni Ngai umwitite kinya focus yake iyo Ngai ni muno no kwi angi ni drama ni turonire na kirici andu magithio makero mehinge andu magakuigana na igana mirongo na guku cakahora brainwashing iyo ni brainwashing tukaigua no angina umethiite na guku ati mwana mutikae gwikona ona angi mauga nio maragia na Jesu mwari na Jesu straight twagia na kirathimo twagia na Jesu go straight kinya WhatsApp no kanitha ni twikite munie kwenda athikiririe Biblia yugaga hindi agitama kia hekaru giatukanire into two good twaheirwo wathani witware mbere ya Ngai ko to muhaka mundu thiaga kuhoera hoya uthi ugwire Ngai ugite ne kira kandu ask
na ni ukuheo etia ni ukuheo hoya ni ukuheo gatigwo ringaringa murango na ni ukuhingũrĩrwo rĩu ũikarĩte ũguo no kugĩrĩria te mũhunjia araugire mwe kwa mũriko mũrĩo inyuothe ndĩraria na hunjia mwei ati tuna ndamũria ati inyuĩ tondũ ndĩramũria mũrũgamĩte nja wa kanitha wa thibitarĩ mũkiuga nĩ maheni ndawa ciĩ gũkũ na nĩma horo ci warĩ wama ndigũkũra manjĩri no horo wama nĩ atwĩrire atĩrĩrĩ kũu twakorio na mũcari nĩ na mũcari nĩ ndawa ici mũndũ maĩ mara mũndũ ekĩragwo rĩngĩ wagĩteka glucose mwĩrĩ na tũndawa tũhe twa pressure tuma ciringi 10 taigua ndawa cia pressure ciringi 10 cingĩihũrio rĩu mwĩndorĩ ona itangĩkĩra ciringi 50 ngiri 50 cikĩihũrio gũkũ ndawa cia ciringi 10 si makatoni itikĩra ngiri 50 nĩguo si no ruko na mapasta angĩ nĩ marahũthĩkora gũtagĩrĩire atungatĩri makaga kuhuthika na njĩra yagĩrĩire makahũthĩrwo ũru nĩ politician tukirekagia no ndĩmorie na gĩtĩo atungatĩri nĩ inyuĩ tũrehoka mũndũ tware horo wa ũthamaki wa igũrũ tigai magũtũhĩngĩca tondũ nĩ mũroka ũndũ nĩ politician roho wa Ngai akwĩra atĩa tiga gũtukania roho wa Ngai na ũmwe no rĩa we ũraigua ũreciria tondũ nĩ gũtũhĩngĩca na thabarĩ ya igũrũ rĩ nĩ kũraiha mũndũ ni mbali kaũndũ gako ka mũico biũ ka mũico no njuge no tũre Finsco mwena ũrĩkũ nĩ wega njuge ndukanende gwĩtwo guka kana cũcũ gwĩ nyũmba ya gũkombora ati uthenya wa ũhiki twagira mũirĩtu wakwa kũrĩa rĩu nĩ mũthenya wa ũhiki ũkĩhũraga mahĩ nĩ mũmũruta nyũmba ya gũkombora nĩ ũru mũno andũ nĩ mebange magĩe tũmĩci nako mũndũ na mbia cia kũigana rĩ mũndũ no ambie kamũciĩ incremento uturago na kinyumba TV ni kinene kinyumba kiega kuiga ndenda ta kiriko itakeria ndugendo runene rwambe kina ikinya riri rimwe ambia kanyumba kanini uguo wabo mwirere huna ciana wina kana kamukana tona twiri wirere handu hariku pole wanyita wirere hau nyo ndiga mundu okia ando moka agure Finsco kana ki no uthie kinya kuu gwaku muciiri wakirwo kanyumba kanini ambia kaundu gagwaka kamucii kundu ngiikara gwaku urere ciana ciaku Finsco Africa tumweno kamite good andu maukinyira atia no matuhurire namba ya thimu okay mangenda gutuhurira thimu na kana maingire website ya finscoafrica.com ikoro 0709 677 377 0709 677 37 juza ndahitia bagigerie magarie Yo hata kuingira makwaga nditi matikonya bakunyita andu itwa sales okay ndio watu adikite na we hau na ni upwite ngo no igwa nikwenda guthomithio kaundu ka real estate uka Finsco asante sana ni twakena Ngai akurathime cio ni raruta wira mwega na kuhe andu aitu mawira Ngai akurathime Ngai akurathima arathime Kameme amen asante thegio mireri wa Kameme TV tumana ihinda riega muno gucentwa hinguka maitho na muno wanjiku werwo hinya we thiini waku we ni we thirikari na niwe ngihota gukorwo kimishenjia kuhitukira kura yaku na andu aria we ugakorwo ugicagura hau ni hotu gukorwo tugitirihira tabarira ite ya mthenya wa umothe agucokerie ngatho my producer ogwetwo James Shai asante sana my director Jackso ni jitagwo bahu wa karithi gakwendithirio tuko mwega we yoretwo ni irathimo cia Ngai na riu